Mungu anakupenda. Itu ria kieha na maithori nĩrĩo rĩhumbire itũra rĩa Longonot, Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia andũ 6 a nyũmba ĩmwe arĩa makuire thutha wa nyũmba ciao gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Maĩ Mahiũ mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku. Kũringana na John Mwangi, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahonokire gĩkuũ ciarĩra, macemanĩtie na bamĩrĩ yake nĩguo kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ũmwe wao, no mũtino ũgĩcoka kũmahobanĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ na andũ 6 a nyũmba yake magĩkua. We really hope that the support they are going to give, not only hata kama ni hiyo counseling watapatiwa, let hiyo promises ambao wameambiwa they will be relocated. Mwangi nĩ atarĩirie moritũ maingĩ makĩmeciria marĩa makoretwo makĩgerera kuona mũtino ũcio wamahobanĩirie mateharĩirie na gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia. Wanataka msaada, wanataka kusaidiwa ili wajisimamishe, na sisi kama Wakenya tusaidie mahali tutaweza. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ĩno arĩa meranĩire thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mũtino ũcio. I believe that within a period of 6 months we will have recovered from the loss and we will have a way to go. Acio 6 mahurũkĩtio kaburi-inĩ ya Longonot, rĩu aikari makĩũria thirikari kũhĩka mĩhang'o ya gũthamia arĩa mahutirio nĩguo mahote gũcokereria mĩtũrĩre ĩrĩa maikaraga mbere ya mũtino ũcio kũhanĩka. Kama ati ni kukaribia ni kurudi kwenye tulikuwa, yani ni mali ya uzito sana. Sasa tunaweza omba but kama masufuria ndio hatuna, kama saa hii tangu tuhamishwe huko hadi saa hii masufuria ndio tunaomba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.